ndarwa kindu kibara gitagwo barabara ina rama utarite nginya highway cia Kenha ni kilomita 400 ma kindu cia mathira cia county ngima cia mathira cika ni kilomita 200 ma kindu constituency imwe no county ngima ni 400 ma kindu ngacoka kuona ndurika cia tetina ni core kumeta uguo marugamite mwena ucio handu mahama menye uko ya mugiko ni guikia ikia na ni agiru ni gutegwo na ni ngwireru ansa yakuri kiria uririe niki gitumaga wajita nyoneke tondu kunyita huko ni gucokerithia utariria andu nginya mari nyita maga kunyita njukio ringi ndaririe nginya mari nyita gitumi niki andu ni gutongorio matongorario andu ni gutaririo mataragirio mitaratara iri iriho kurari kahinda karariho waihura andu maruga ehicha ndiraruta wira ni nyamu njuru ngimera abana rekei tweterere hale tuona hatiroka wega tukarunga turunge icure nginya rute wira umuthi ndaigua tondu ni ngukiuragia andu ngiuka na njira maranjira impatient ni raruta wira outpatient ni tararuta wira togwa naho hau outpatient tuguthie tuthondekete nginya tuke ni kuruta wira kundu guo kira gitumaga tuke wa mbere ni gutariria andu aitu wira wa mutongoria ti kwendia guoya wira wa mutongoria ni kwendia mwihoko kwira andu maundu maria tugangite tau ndimere ati ndaiguire andu makiuga Kasongo wira wake no kuongerera igoti and I'm very happy ngiuga atiriri ndathikiriria mundu gwitwo John Bandit anegire wadi ya waiting room ndaigua agitariria magoti na njuga ni ndiranyitanira nake igana kwa igana ati gutiri magoti tukuongerera ona muno mendekithia maitu maria twagwetete na njuga ni amanyitira president ukimutariria reke tuthondeke tax regime igukorwo ri consistent miaka 3 miaka 4 miaka 5 nigetha ni ndimuigua biashara ngamenya atiriri igoti ria mwaka uriria ngari hani ciringi 3 ria mwaka uri onge ni ciringi 2 na thumuni ria mwaka uri onge ni ciringi 4 nigetha ngiuka ngithondeka business plan yakwa ngamenya cost yakwa ya maundu maria magoti-ini ni mbeca ici na niguo twiga atiriri mbere ya tuongerere igoti ringiri reke twambe tuhinge loopholes iria iriho andu aria mahenanagia andu aria maregaga kuriha andu aria mekaga refunds cia maheni twathinga marima macio mothe turacoka president akiuga and I want to stay haha ni arekire wega tutiri hindi tugetikira deficit itu ikorwo iri nene kuri GDP itu kahinda gaka ni 4.5%. Kuga deficit itu ndiagirwo ni gukorwo iri nene kuri GDP itu gitumi niki yani handi kuga tureka zero development no korwo no tutindike GDP itu twara twiharigie kuri ikikinya 9 point kedo ona tuge nayo deficit ni yakinya 6 kedo ungirutithania mathabu macio no hagutigara mbeca tondu mbeca cia GDP ni kuga ni potential economy gukura deficit igikorwo irakiria mbeca nyingi kuri potential ya economy gukura ri gutire wera tureka atia turaruta na nikio gwera njokerie mundu uto John Badi ngatho mundu ucio agatariria matura-ini ona hiyo na tikumenya ona tikumenya muno ta gukorwo atari na mwichafuno gwire docket ino ya treasury ikoretwo kionia elitist mundu agũikara haria nguririkanie budget tinegithomwo twetagirira tugathomerwo figures tutaramenya nakwa ciumite umuthi ni process kurigana katiba yitu ugathie kuya ground ugatari it's a process koguo egiuka already ni tuwe no akauga atiriri mbere ya twambite kwirwo department ina ciringi 10 korwo ni karamu department ciothe cia thirikari korwo karamu karauma thumuni kundu guothe kaume thumuni tutige kuona hamu karauma thumuni araha ciringi 20 araha ciringi 10 ndoni ate kinya kama niguo tauga atiri koga kuma ngirire wothe ni kaume ngiri koga kuma matano ri wothe matano bayori ngibangiria reke tuge atiriri ni kuri kundu gukiexaggerate tari ngira gaka ni kandikitwo Parliament of Kenya karamu gaka urorete mundu uraga supply ile mbungere akende ciringi 6 which is a good price akende ciringi 6 gituminike ahetwo quantity ya go supply in a framework ya miaka 2 ni akota guthi kugura tuingi nigetha thondeke kindu gitagwo quantity discount na tunyore nayo discount ino ri ega kadagerire mundu ungi kandikitwo Parliament of Kenya no liko no ndike Royal Media agiandika Royal Media ri na Royal Media ri mutikamwiri arehe kamwe arehe tuingi na mutikamwiri arehe umuthi mwiri arehe miaka 2 nigetha bei iyo yake nake ri kuria guthi kugura twandikanire baratathi maundu macio na magoti mabadi matikatuike na magoti hau niho turauga atiriri na ri igoti rikore consistent mwaka umwe miaka 2 miaka 3 ona kono kwoteke miaka 5 nigetha ni ngithondeka business plan yakwa ngamenya atiriri
kuringana na projection ya thirikari ri ndira expect igoti rĩambatage na 1.5%. Koguo nigetha cost yakwa ihote gũkaba igoti rĩrĩ no nginya ngorwo ngĩ make turnover ya kĩndũ kĩwango gĩkĩ. Maũndũ macio nĩmo tũraria ũhoro wa mwana. I'm happy to report atĩ twĩna mũndũ rĩu ona arĩ wa kũrĩa ona makiuga rĩu noti nĩ tuo njirũ tondũ nĩo nĩ andũ airũ, at least nĩ arahota gũtarĩria na ũguo no gũtarĩria thĩinĩ wa parliament.